Yes, Kamau, good morning. Good morning, Njoroge. Niko kama ndina kauru horo waku. Muno nani de mwega dina uru. Yes. Haria ndĩreona nĩ hega. Rũcinĩ rũrũ rwa mbere wa Jumatatu ya mweri wa gatatũ. Tũingĩra ningĩ mweri wa ĩtatũ. No rĩarĩte. No nĩ gũkura. Gũtirĩ rĩaraga na rĩti. Gũtirĩ iraga na ndikie. Na gũtirĩ rĩaraga na rĩtio tu. Rĩko wara rĩarĩkia kwara kure. Tondũ rĩera nĩ rĩa Ngai. He mũndũ wanyarĩkĩra message hanjĩra tũmũgeithĩrie rĩrĩ. Dr. James Mũreithi Kang'ara, HSC OGW. Cithi tũmũthirio kũmenya. Patron wa Mashabik Minor FM nĩ mũndũ njũĩ ũcio. Mũndũ gwĩtwo Dr. Mũreithi James Kang'ara, HSC. No ageithio nĩyo message ĩrĩa nĩ ũrarora thimũ ũguo kona kĩrĩa kĩingĩra mbere. Tusalimie huyo mzee. Anyway, we hana atia? Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru no angawe. Niona nĩndĩ na kaũru na ngacokeria Ngai ngatho tondũ gũkorwo uri muo nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai akũhete wĩ thĩ ĩno. Akĩrĩ guo. Mau mangĩ mothe nĩ kwĩrehe mereha. Mau mangĩ mothe ta ũtonga, ũgima wa mwĩrĩ, family, wĩra, aciari, ciana, arata mothe nĩ bonus ya gũkorwo wĩ muoyo. Nĩguo. Nekio tuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ithuĩ nĩ tũcenjagia. God is good all the time. And all the time. Mungu ni mwema. God is good. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Ndike siotukania gĩthũngũ na gĩthweri kaigũ gũthia atia. Ngociria nĩ harĩa kinyete. Na kigo gitu. Kigo kĩa rũcinĩ gĩtingĩaga kuma kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Esrom Kamau Reverend. Reverend Esrom Kamau arauga tũthome thimo 18 mũhari wa 24. Thimo 18 mũhari wa 24 arauga arata amwe matingĩhokwo. No nĩ kũrĩ arata mangĩtuĩka ehokeku ona gũkĩra ariũ a nyina na mũndũ. Na nĩguo ati arata amwe matingĩhokwo no nĩ kũrĩ arata mangĩtuĩka ehokeku ona gũkĩra ariũ a nyina na mũndũ. Thimo 18 mũhari wa 24 yatũmwo nĩ Reverend Esrom Kamau. Tũkoiga atĩa? Mwathani arathime ciugo cia kanua gake. Na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrĩa rĩtwa rĩgocagwo tene na tene. Nĩgũtuĩke guo. Na nĩ moguo woiga atĩ kũrĩ arata kĩ magĩkĩra nginya ariũ a nyũkwa. One magĩkĩra kwĩ mũrata ũngĩrĩrĩra na kũigue ona gũkĩra ũrĩa your brother kana your sister angĩkũigua. Rũcinĩ rwega rwa Jumatatu Njoroge na nĩ ndĩrakĩona wĩna karamu kerũ. Ucio nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro mũnene. Karamu karatwarana na tai. Cio nĩ ũhoro mwega nĩ ndona Kebicho nĩ arutĩte wĩra mwega. Nĩ arathia gĩthomithagia tũmaũndũ. Nĩ arathia kũingĩrĩtia maũndũ-inĩ. Karamu gatwarana na tai. Rĩu niĩ ngũkorwo kũrĩa Naikuru ũmũthĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Samuel Mwaũra nĩwe karani wa kaunti ya Naikuru kana county secretary nĩgetha twarie ndeto cia kaunti ya Naikuru. Andũ a Naikuru mũrie ciũria nĩ tũracokirie mũtambo wa 22488 nĩgetha tumenye kaunti yanyu ina mathina marĩkũ na iratwarithio na mbere atia. Tũkorwo na Dr. Samuel Mwaũra county secretary Nakuru County. Na nĩngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na ndetira ndĩranjĩrĩirie ya kũroraga ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Akenya aitũ mena maũndũ maingĩ mũno maragerera. Kama wenda cukire kumenya atiriri kumbe guti kindu kigiaga mundu ta expectations. Turuka muga kora mundu mathoma nake mundu muikaranagia nake kana muriganitie mundu uwi mundu wa hanyu mundu wanyu acio othe ugakoraga ni ta marakinyukia makinya na wenda gucoka uracoka na thutha. Kumbe horo wa kwiringithania na kwigerekania ti undu moru ngiroro uria kwagiriire. Horo wa kwigwira mundu etagwo jealous na envy. Kumbe kindu iko gĩkĩũru ngĩtio kĩhũthĩre wega. Tarĩu ngĩthiĩ wone Kamau ena gacati kega rĩ. Handũ ha gwĩciria gake ũrĩa gekũiywo kana gekwanĩkwo ũgathũkangia nĩgetha ndũgagũkĩre rĩ. Ũthiĩ ũgũre gaku rĩ. Nĩ kĩndũ ngĩhũthĩra positive. Nĩguo. Ona ũngĩkora mũndũ na karatũ kogomu rĩ nĩ Manikushi wainire rwĩmbo rĩ. Ũcoke ũmuone na kangĩ rĩ ndũkiuge karĩa kogomu nĩ ateire. Kana ũgĩe kegega gũkĩra kau. Kũiguĩra mũndũ wĩru ti ũru. Nĩ ũrĩa waigua ũru wĩkaga. Tarĩu mũndũ aiguagĩra mũndũ wĩru etagwo envy na gĩkũnĩtwo ndĩracaria rĩa gĩkũ gũtarĩ ũkwĩrirĩria kĩndũ kĩene ti ũru no ũru nĩ gũthũkia kĩu gĩaku no gĩgũteithia kũgĩa gĩaku. No mũndũ akĩiguagĩra wĩru kĩndũ kĩene rĩ ciũria batie kwĩyũria wĩna ũhoti ta wa mũndũ ũcio wĩna kĩrathimo ta kĩrĩa mũndũ ũcio arathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai
kuria mundu cio atindaga riwe ni uthiaga kuo ni utindaga kuo tondu tariu Njoroge ri tariu tukiringithania nie nawe ri touma haringi kuria thia tikuo thiaga ingicoka rucio nyone woka na Prado eno njeru ta Makena ri ya milioni 20 ri ngukwigura wiru niki na twaumira wira ndio kuria thiaga ni Makena na Prado eno njeru ya 20 million ingigura Makena wiru niki na touma kuria Makena thiaga ri ndingimenya kirathimo kiria arathimitwo ri wega uri ekaga nigetha Ngai akamurathima ri weraria ya Makena ni urona ya Masenjeru ndionete Masenjeru na vit Yes. Ni tuguko tukirora horo cio wa riri wa kira kiratuma andu maritohirwo ni uturo gakorwo uturo waku rona tai murito ukira wori ungi nginya ukanjia kwimena ni tukorora gwitiria moritu mau ma muturire maria maimanaga muno na expectations githomo kiu giothe tukorwo tugitarwo no tuguthomithio ni Jane Kiruthi tukirora horo wa gima mwega wa meciria na makiria gwitiria moritu ma muturire ni weka wega muno Jane Kiruthi karibu sana utotare reke tukiritho na njira nguhi ndu wa matha maundu maria ngatheti ciere ciekirire rito gitwege acio Daily Nation andu muna gatheti ya The Standard kurati katiriri andu matiroya mutaratara wa thirikari wa housing project andu ni ta maungatheirie to kurati ka andu matirasivu ria megwabangitwo kana gwatanyitwo nigetha megire nyumba kugerera mutambo uria witagwo Boma Yangu platform hagacoka akagea thina ungi wa riri nyumba ici kuria cirakwo ri gutire na title deed original ya mwene haso hau nyumba urona yakitwo ri kumwe title ni iraga riu tondu wanjira ngure gafurati kau kana ka unit kau ohega title ka hau turi iria original iko inao kiuria ithe gutirako migunda-ini ya thirikari okay no ti migunda ya thirikari Njoroge ikoragwo na title ni kuri tari title no thirikari ni yoire kwi migunda ya andu riu gatheti iroria atiriri no korwo hiara maraigirira ku kwa Boma Yangu no ko ni kuigirira maraigirira handu gwati mbeca mundu athukumite na thina na ruo ruingi muno riu turakiro hari andu agima 559 mundu umwe tu nowe uraigithia thendi ciake kuria kwa Boma Yangu kuria twira gwatiriri ni gwa gutuhotithia kugia na nyumba na njira huthu na njira ya raithi woe nyumba umirihe kwa ihinda ria nginya miaka 30 hau kianda gatheti iratwira uhoro wigie andu matahutagio no arikana tugithoma uhoro wa andu matunya andu mbeca makimahenia kwena mawira meruraya andu acio ni mahotire kurogota ciringi bilioni 2 na milioni 500 na ni maumerire macira mau nita maringire ihiga ni andu matahutagio ni andu matangiurio ni to thuthuria thiete ukaringa ihiga kana ugatiganirio icio ngene cio turerwo ati riu thirikari ya President William Ruto moko-ini mao ma baba na no menye ona Uhuru no gwetori ona Uhuru ekora kanya station teno ri arorire mona wa baba anyitete thirikari ya Ruto oguo athemase no oguo inginyita kihuru to oguo ri ngoria kimwe kana gikuo ugiuga ate kuringana na guoko gwaku ugatwera gũcokia wajira kimuoyo ri ndekerekie wajira kimuoyo ri ndekihinye Ndakora nege kwendekireki ndeone higoremo njara githie kogo thirikari no imoko-ini ma Raila na nikiona gatheti ya The Standard kiuria co-president Raila co-president Raila egwika tokora tuka Harambee House ni kuharirio raharirio na ndiko guthondekwo ka ofisi kidogo ate kidogo kidogo tu amatamasio ndregwa the agreement modeled after a past sharing pact could see Raila Odinga assume an executive prime minister's role ndiakora arathi Harambee House security ni ongereirwo na mekuhuthira riri na ndiko report guthondeka giti kiu kiria Raila eguikarira Raila ni arika kuria Mombasa na tukiona mabuku mari hau na tukira mwiroreri atiriri mabuku maya ri hendo marauga ari asaine akiuga itana saina buku icire reke nyambe ngari na andu akwa aria mathuraga supporters yakwa na he bata muno ti haha augira thie kwaria nao na aria mamuthuraga ya ti Kenyans aria mamuheaga kura ni wathire kuria aria mamwendete mamuthuraga iwe ta muheaga kura ndungimutara ona atarage kuria athire kuria supporters ake mukuona atia wa mundu akiuga ni aratara Raila na betipate member wa ODM ndumuthuraga ndonire mwamu athekererwo auma agwa kuria nduri wa muhekura nduri wa ODM nduri wa kuria imete augire aroria andu ake aria mamuthuraga mamwire mekuona iki atia I told them I could not sign before consulting party members anyone
Yeah. Party members ameba ODM na nĩakoretwo akĩaria nao ndaugire kũndũ arathi kũria Kamau Akang'ethe. Haya kuratuĩka maũndũ megiĩ ũhoro wa Harambee nĩ macoku rĩu kũroria atĩrĩrĩ nĩ gũteithĩrĩria kana nĩ siasa ira kanitha wa Jesus Wina rĩ Bishop Mwai Gaitheka rũcinĩ Bishop Mwai wa Jesus Wina na gwaku nĩ kwaigĩrĩrwo mũno ira Bishop Mwai wa Jesus Wina kĩbaũ mũthenya ũmwe kĩbaũ riũa rĩu kweli no ndĩkũraria atĩrĩrĩ ũcio ũrakenirie andũ wakenirie andũ mũno ndĩronire president araigire atĩrĩrĩ we akĩtwo nĩ kanitha na ndangĩenda handũ kũigua kanitha gĩcoke ũkĩũria rĩu nĩ gwetera tũgũgĩetera tuonera gĩgũthĩa nja ngathengia mũno mwĩroreri no ũkorwo na ũndũ kwenda gũtwĩra gũtirĩ ũndũ tũgirĩrĩirie kũhĩtũkĩra 2248 na namba itũ ya SMS na mũndũ wĩna ya kawaru ona no amĩhũthĩre niĩ njĩtagwo Kamau Akang'ethe good morning na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndacokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ good morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩarĩtie kanitha wa Gatoreki na makanitha marĩa mangĩ makoretwo makĩrega kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca metĩkĩre kũrutania wĩra nake. Akĩaria kanitha-inĩ wa Jesus Wina mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi, President augĩte atĩ agĩteithia kanitha ti athikabu na hunjia arateithia ĩndĩ nĩ wĩra wa Ngai arahũra njeki. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ kanitha wa Gatoreki ũregete kwamũkĩra mũhothi wa kuma kũrĩ ateti nake president akĩrĩte atĩ mũbango wa SHA nĩ ũkũruta wĩra ona kũrĩ na magesha. Mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku kanitha wa Gatoreki nĩ waregire mũhothi wa ciringi milioni 5.8 kuma kũrĩ President Ruto, munini wake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja gatagatĩ ga ateti angĩ. Kanitha ũcio waugire ndũkwamũkĩra mbeca ũtaramenya kũrĩa ciumĩte. Ũhoro ũcio nĩ warehire ndereti makanitha-inĩ matiganĩte na makanitha ma ACK na PCA onamo makiuga matigwĩtĩkĩra mbeca cia ungumania kanitha-inĩ ciao. Kuma hĩndĩ ĩyo ateti nĩ manjirie gũtĩra makanitha magĩtigĩra gũcambithio, no rĩu president nĩ ũrĩtie makanitha mecokere na kwamũkĩra ũteithio wake na mbũtũ ciake. Akĩaria kanitha-inĩ wa Jesus Wina Roysambu Nairobi kũrĩa eranĩire ũteithio wa ciringi milioni 100 cia waki wa kanitha ũcio na kũrĩa ahothete ciringi milioni 20, nĩ ũrĩtie makanitha marĩa mangĩ onamo metĩkĩre ũteithio wa thirikari. Na kwa unyenyekevu mkubwa sana ningetamani kwamba maaskofu wengine wa makanisa mengine wangekuwa wanafanya vile askofu wa Jesus Wina anafanya. Meri yake yũkĩte rĩrĩ kanitha wa Gatoreki ũkoretwo ũkĩmũria atige kũheana ciĩranĩro itakinyanagĩra na handũ hoguo areke wĩra wa thirikari wĩyendie. Badala ya kunyosheana vidole za lawama, sisi wote tunaweza kuchangia katika kutafuta suluhisho la vijana wetu na yale mengine yote ya Kenya. Kanitha hamwe na rũhonge rwa Rufa rũrĩa rũrũgamĩrĩire thibitarĩ cia andũ kĩũmbe matũũra-inĩ na mataũni-inĩ nĩ makoretwo makĩra thirikari ĩnyorokie magesha mũbango-inĩ wa SHA rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũgiĩka mathibitarĩ-inĩ ma thirikari. Gũkinya rĩu thirikari ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 30 kũrĩ thibitarĩ iria irĩ rungu rwa rũhonge rwa Rufa. Mambo yote ya matibabu ya Wakenya wote, and that is what we are working on, kwa sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya. Pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Anyitite miruhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte mũbango wa SHA warugũririo gũtarĩ na mũbango mwandandũku, makiuga nĩ kũngĩagĩire na mageria mbere yaguo kũrugũrio, ona gũtuĩka thirikari yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko naguo. Serikali ya NAC ilijaribu because it's the right thing to do, haikufaulu. Tulijaribu kama Jubilee, hatukufaulu. Mimi nawaambia kwa mapenzi ya Mungu tutafaulu safari hii. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ mũbango wa SHA ũrĩ na magesha, kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩa magesha macio makanyorokio nĩguo mũingĩ ũtige kũgiĩka. Ngĩribotera Inooro TV,
Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nega muno Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Athikabu a kanitha wa Gatoreki matironeka gũtigithĩria thirikari cia ikuhĩ magĩthiĩ na mbere na kuorota thirikari nĩ gũthingithia kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa uge ũtigĩte arwaru magĩtangĩka na atongoria no mũbango wa SHA marahũrĩra marebe. Athikabu Cleophas Oseso wa Diocese ya Naikuru na mũrunawe wa Kakamega Joseph Obanyi marauga atĩ nĩ ihinda atongoria thirikari-inĩ metĩkĩre na manjie gwĩka mogarũrũku nĩguo Akenya matige kũnyamarĩka marwara. Robert Wamaina nĩ mwandĩki wa mohoro na kwena kuma mwena wa Naikuru na niwe arĩ na ndeto ici makĩria. Kanitha-inĩ wa Christ the King Cathedral mũciĩ wa Naikuru nĩ kwetĩkia kanitha wa Gatoreki Naikuru magomanĩte mũthenya wa Kiumia. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ wa Naikuru Cleophas Oseso akĩoerera thirikari akĩenda igĩrĩrĩke mũingĩ ũtanathinĩkanio nĩ ndwari na mĩrimũ rĩrĩ mũbango wa SHA utararuta wĩra ũrĩa gũbatie. Nchi yoyote ambayo haiwezi kuangalia wagonjwa wake, nchi yoyote ambayo haina utaratibu wa namna ya kushughulikia wagonjwa sio nchi kweli. Na hiyo lazima iwe ni aibu kwa uongozi wowote. When your health care system is not right, you cannot call yourself a nation. If you cannot take care of the least of the society, then what are you there for? Oseso arũmĩrĩirie mĩario ya mũthikabu mũnene wa Nyeri Anthony Muheria ũrĩa wĩkorete agĩũkĩrĩrwo nĩ thirikari nĩ kuorota mũbango wa SHA. Rĩu Oseso akiuga mũbango ũcio ũrĩ na mageca mabatie kũrũngwo nĩguo ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ũgacĩre. Kwa hivyo tuombee wale ambao wanapitia hali ngumu. Wakati mwingine unaenda mahospitalini, wauguzi wanaweza kuwepo lakini hawana dawa, hawana vyombo vya kutenda kazi hii. Tuombee ili huduma zetu za afya zirekebishwe katika njia inayostahili na ili kila mtu akienda katika hospitali kweli aweze kupata matibabu anayoyahitaji. Ona mũthikabu wa kanitha wa Diocese ya Kakamega niwe Joseph Obanyi igongona-inĩ rĩa mitha ya mũthenya wa Kiumia mwena wa Ikolomani ĩno noyo ndũmĩrĩri yake. Sasa serikali iende ichukue mswada irudishe huko bungeni, uweze kutatuliwa, uangaliwe, ili kila hospitali mtu anaweza kwenda pale atibiwe akitumia hiyo kadi hiyo ya SHA bila kuambiwa aende wapi alafu aende wapi alafu amalizie wapi. Amalizie kwa hiyo hospitali ikiwa ameenda huko, apate madawa huko, achunguzwe pale, atibiwe, atoke akiwa mzima. Hiyo ndio kazi ya hospitali. Wachana na maneno ya kwamba hapa hii ni level 1. Mimi sijui level 1 ni nini. Ugonjwa hujui level 1, level 2, level 3 au level 4. Ugonjwa unajua tiba. Oho nĩ akũmithĩtie mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio rũhonge rwa igoti kuma kũrĩ ateti akiuga ũyũ nĩ mũtugo gwati na ũngĩgayũkania bũrũri. Sasa tukianza kuingiza siasa katika mahakama, Wakristu wapenzi, kila ambacho unaona DRC kinaelekea kuja hapa. Mahakama iwachwe ifanye kazi yao, waamue vile wanavyotaka. Wakisema ya kwamba nchi ifungwe, bora wafanye kwa uhuru bila kushurutishwa. Hiyo ndio uamuzi wa mahakama. The moment we start interfering with the independence of independent institutions, we are going to be in trouble. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩwega mũno Robert Wamaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkire rohani tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ arakũmithia President William Ruto nĩguo gũkĩrĩra thikabu kanitha wa Gatoreki nĩ ũndũ nĩ marorota thirikari na mwathanire mũũru na kũharagana kwa mũbango wa ũrigiti wa SHA. Icio tũgũcokereria nacio, reke twambe twĩkire rohani-inĩ.
wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithui. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni akomithitie President William Ruto ni gukirira athikafu a kanitha wa Gatoreki aria marorota thirikari ni mwathanire muru na kuharagania kana kuhagana kwa mubango wa urigiti wa SHA. Kalonzo augite ni kieha kwera president akiorota atongoria na ikundi iria iraruta thirikari mahitia ni gutetia utongoria wake ithenya-ini ria kurunga mahitia maria aracukirwo ta uria mwandiki wa mohoro Peter Mwangi aratariria. President William Ruto akoretwo akiorotwo ni ikundi cia atongoria a kiuteti na cia makanitha no ithenya-ini ria guthikiriria mateta maya agateaniria miario yao. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka niwe wa ica ikuhi gutetia mwathanire wa President Ruto ni kuorota atongoria a makanitha aria maratetia wathani wake. Today attacking the Catholic Church because they called you out when you gave out 5 million shillings, which was under unexplained circumstances, and as a demonstration against corruption, send 5 million shillings back to you, and you go to another religious, to another faith organization, try to make them fight the Christians in this country, whether Catholics or evangelicals and Protestants, will stand together and listen to the voice of God and will tell their faithfuls which direction to take. Akiaria ri mwana wa Kamongo kaunti-ini ya Kitui hindi igongona ria kanitha, Kalonzo augite president afati gukorwo agikiria gukinyaniria motungata ma bata kuri muingi o ndumwe na kurungireria kuria kuri na mathenya niguo muingi ugunike. Oho mubunge wa Kitui ya gatagati Makali Muru oritie thirikari gutariria uria makiria ma ciringi trilioni 1.3 iria kurerikana ciataramenyeka uria ciahuthirirwo ni thirikari kuhitukira mutambo wa IFMIS agikorwo ti kungumio ciungumitio. I think you're just crossing the red line. It is not right. The president is a figurehead of uniting the nation, not dividing the nation along faith-based arguments. Work of members of parliament is oversight. Kazi ya opposition pia lazima inene wakati president hajafanya kazi mzuri, si ni ukweli? Kwa hivyo Ruto, wacha kusema hatuna agenda. Agenda yenye tunaongea ni agenda ya Wakenya. 1.3 trillion Kenyan money imelipwa manually, the public debt manually, instead of going through the IFMIS wamelipa manually. So you can imagine this republic has invested billions of shillings to have a system called IFMIS. Handini ha Inoro TV ni ejitagwo Peter Mwangi. Nega muno Peter Mwangi ni ndu wa riboti iyo yaku, na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara. Mohoro magikoma mukirona cihanda thaa 5 cia rucini. Riu thiko ici twina 22488 na hani handeithagia muno na kumenya uria kurathie. Nixon bro adugire ndona message yaku. Mundu ngira njira thiko ici ngatio na mohoro maitu mahano kutatari thikari marahura ni mundu anyandikira uguo Kamau ndiko mithomo gwandikitwo no nikiuria aroria. Kamau na Njoroge ngeithiria ikaria kiwanja na KM itora ritakoragwo na mai na farafara one Manjoro wa Kahanya kuma KM. Thuku kuma Kakuzi Hills Squatters ni aratugeithia wajuje kuma githega geithika muno wajuje geithika muno na ndiramenya nturagire hinda ria Quadra Jess manager we mwina mwalimu Jagon ni murindirikanagia nginya guthie njira ya mutharafa every Friday. No ukajira atiriri ukirie tene tukwarahurira aikari othe agithega B na magia na muthenya mwega. Kimondo kia miri wikilifio nawe geithika muno. Icio ni imwe iria mutumite hale namba ya SMS ila 22488 na ciokaga haha. Rekethi hale YouTube channel page ito ya Inoro TV nigetha na hojugwe murauga ati hali channel ine ito ya Inoro TV tondu hau giki au kihutia ni mukunegena andu acio ni andu mokiraga na ndicocokire kumenya ni andu makoragwo tari team nginya ni muthondekete team yanyu. Githenya wa Kamune Steven githenya geithika muno mundu gwitwo investor muhoro mundu gwitwo Thita wa Ngoi geithika muno mundu gwitwo Douglas Bogu araiga geithika Njoroge Kahuho wa Njoki na mundu gwitwo Joyfrey Muthe na Francis Kogi uraiga good morning. Ngash Morgan wa Jaiga we kundu gitagwo Tanga Kigoro na Cynthia wa Njiro uraiga good morning we kuri aria faiki abugeithia andu aria fayo othe
ategucagura onao na wona mundu gitwa and Georges arega good morning salimia my mom Winnie gitao from kundu gitagwo Kikuyu nionate gaithika muno ndakuna na mundu ogwitwo Helen Kamau good morning David Thairo na nduke gaithikira hau na Sara Gathoni good morning Kamau oi ndakuona na ndona andu ingi muno magituma ndumiriri tutigeta guthoma ciothe makiria haria YouTube channel itu undu mwarire itumitwo haha na njira ino ya 22488 ni ona guthoma igere tu na mwone loko na yo ngene diaspora na ngwajia na diaspora nikuo kuraihu nigetha ndekiririe na mucie na ngwajia na ya Pauline Mugure ari kuria Atlanta kana Mugure wa Kinyumu ari Atlanta ni atugeithia rucine na arauga agithirio Senator Kinyumu wa Gicuguma ona we Njoroge ugeithikire ho na murathimirwo ho ni ndageithika ni Mugure wa Kinyumu kuma Atlanta iyo ni ya diaspora ya locally guthoma ya group iretwo Molo Caucus tika niguo ritamukagwo Caucus Caucus niguo Ado Molo Caucus geithikai muno mutongoretio ni Kamau Gerard tondu ni wagituma message na nidakiona ni murari na gikaro kiega muno murana raisi maundu na ni mwadumira ndumiriri njega muno thank you hata mimi na wapenda sana na ndamukira ngeithi cianyu analysis iyo murekire mutihetetie murana raisire uria kuri Molo Caucus ndigotinda ngianira nundu wa mahinda niki murana raisaga na mawoni manyu ni mariku no ni mega tukinyire o hau andu amoro thengio na ni ndarikia reke tukinyie hau na nderwa atiriri kwi andu matari marihwo ni kumaka kigerio ni mwalimu Weston wa njira kwi andu matari marihwo na ya mwisho ni ya mundu gwitwo miri no mani ura njira ndimugeithanirie na muthirigo ciana iracoka kuma rutha rwa midterm no mani anja ndimugeithirie twana to twitagwo Precious Cheryl na Oracle mere magia na mahinda mega ma break ino ya midterm ni guthire rathira ciana icoke thukuru na muthome muno ni inywe rucio rwa bururi uyu muthome muno mugatunyitirira okoro-ine ni murona no turaiteka no turakorona miaka 10 tiguo twari Oguo muthome muno na kio mweri uyu ri na nginya hindi ya Easter ni ukuona ngicenjia maundu maingi muno ni ukuona ukarigwo rigitari gukira ndiraukirira ni ukuona ngicunga uria ndirauga ni hinda ria turaingira hinda ria winyerekia ya ndira mathumagira ndini ya gatoreke kuma gatatu ka muhuri ni hinda ria winyerekia ona cingio kande to ndito atia ni ukuona rimwe kumwe ngicunga uria ndirauga koguo ndukoria niki Aya kuma Wednesday ni tugetaga gatatu ka muhu na tuguthigwo ru nginya hindi ya Easter mweri 18 wa wena mweri mugima ni thiko 40 uguo ni mweri na thiko ta 10 uguo ngukoro hana ta deika asa tuli wika no ni urionaga rimwe kumweri ndire na kahinda ga gucokaniria na ndire na kahinda ga kugita mundu aya niguo guthiaga ni hinda ria kwima riri maundu maria magukenagia muno okay ngororia kugo kuna ni je muno cio ni ukunyitira wega ngororia ni na andu mahuthire nyamu ino ya SMS muno nyamu ino ya SMS no neno riu nona ni horo munene ino ni horo munene taru handi twandikagirwo maundu maingi muno matandikagwo mitandao-ini na hawa menye hakonginya na mundu namba yake ya thimu rimwe ni nyandikirwo maundu ku mitandao-ini ndandikirwo hangari gwa tiriri katwe na mabũrũri meri uri urandikirwo haha ri na uri andu marandika haha na mathugutari ukarigwo atiriri katwe bũrũri ũrĩkũ twe bũrũri wa Kenya kama wewe kwa maundu marandikwo mitandao-ini no maria marandikwo haha ri makoro ni tofauti tatia tatia hiyo andikirwo ati ni ucio wanjuria atiriri murahura thirikari niki au ya marahura thirikari nigetha ukiona ndo ndata ukirwo ni yakwa na ndikio mwana mwandiki na ndake muona thome yandikitwo thome kahora ndukanirire namba cigana iyo yandikitwo na capital letters ti mundu njui neyo ti namba yakwa ya thimu ati ngiro ni ni horo munene message ni tablet ndirona ni horo munene nduona ni horo munene uyu nduona na hena ingi kadhaa wamithoma ngiro ni ukwirwo atiriri aya sawa ni ndamiona yes na riu tondu maguchio guo ri ciara ici nene ngendwa mamona riganagirwo kurenga kelia no tuka ithio tukiri uguo good morning tugucokereria na ngathiti ndio tuhana uguo tuna kionyo wa magu niko ngira magatheti ine ngatheti na turajiria neno ya the Daily Nation na Daily Nation ile kugera igatiriri ati mubango wa thirikari wa nyumba cia
thogora wa thi tondu tutingikiuga cia raithi tuge cia thogora wa thi na thogora wa thi bado ni ukuringana ni mundu uri kureru one tondu angikorwo urihagwo mushara wa kuma 150 guthie na iguru icio ate nicio inukagia 150 guthie na iguru na example iterenda kuheana ni tao we nyumba ici cia thirikari ukenderio bei iria ikundu kou iria kumaga akorwo uragura nyumba ici cirakwo tugeta ngara na nyumba ĩyo ya ngara yendagio milioni 10 na mushara waku ni kuma 150 guthii na iguru ukwenderio milioni cigana 10 urihe na ihinda ria miaka 30 mundu ria withi kĩmbeca ici mushara ekwenderio bei yethi na hayo miaka 30 arihago kahora nĩ ta rĩrĩ Njoroge nĩ ta tugeta rĩu kuria tukomborete ri warĩkia ũkomba nyumba ĩyo miaka 5-10 yathirarĩ otue gũthiĩre nĩ hatie kĩndũ ngĩkirĩimu nĩ mbeca iria ũrĩhaga rent nĩ ta kũrĩha rent nyumba ĩyo gacoka gũtuĩka yaku no anyita kuona ndurendo mbeca icio ciothe hamwe ti ciothe hamwe nĩ miaka 30 kahora miaka 30 ona teka ithabu ũguo atĩrĩrĩ nyumba ici rĩma mbia cigana nĩ handĩkĩtwo teke tuge itiandĩkĩtwo ino reke tugarikwo ithabu ta rĩa milioni toya ta milioni rĩrĩ toya milioni 5 hau ta njora milioni 5 million njĩkĩra na milioni 5 o ndarĩre ngũrĩha atĩa miaka 30 nĩ mĩeri 360 million 5 million ndihe na 360 divide by 360 ndĩrĩ habia cigana 13 13 nĩ watara wega mieri 360 miaka 30 12 times ni mieri 30 ni 360 haya ni thano kuri ha 13 o mweri ni rent ĩrĩa rĩngĩ ũrĩhaga one na nona ari hari nduri kindu kaima nayo after that years ine nyumba yagatuika yaku tariu kuria ni ngomborete koro ndajirie kuriha kuma ria ndajirie wira ri ni kurikia riu kirarikia gwika atia kuriha nyumba ituika yakwa ona ningi tigetie ni ngomborete nyumba miaka kindu 18 one riu gitigetie ika 10 nyumba ituika yako riu rent iro rihite miaka 18 ndwe ni njura nago ciathire na mwene no riu he kiuria kirorio nyumba ici kuria irakwo ri title inao title deed original title deed andu amigunda no makwira original title deed ne kuga atia kumwendea tondu kuroria atiriri kwina migunda ya thirikari na kwina migunda ya tikati ni ya county government kwina thirikari na thirikari taru guko jivanjino rikana twaliti uhoro wako no tikati riri ru mugunda ucio ni wao mugunda ucio ni wa ukaja umenye thirikari ya county yathire gikomborithia a private farm ikialoketwa 80% of the land private farm ucio ri private developer ucio akeguthuka bengi na ihenya muno akiaroni naguo rwa 1.9 billion riu ri nyumba ici ni ciao ni cia county ya Nairobi kana ni cio ndi tucoke kuri national government matwirite atiriri na hari andu 559 ni agima mundu mwe tu no urasave bia cia boma yangu matwirite ni mekugeria muno gutwakira o mwaka nyumba 250 ni cia cokiri kenyihio igioka nyumba 200 no ithiete ikenyihagio tondu tariu thirikari irauga ni gukorwo kirugoria nyumba 4,800 ya tondu tugikinya next year ri ati minister wa home ni ukorwo aheanite nyumba 144 nona mwaka umwe mendaga 200 no ni miaka iri megukorwo na 140 handu ha nyumba 500 koguo target yao ri iri yothi no ni ndiracoka ngathiti ino ikandirikania kanjira atiriri makianjiriria uhoro wa gwaka nyumba ri to nyumba tu ciakagwo he undu ungi wokaga wa mawira tondu kuri andu marutaga mawira guku na ndireciria mundu urokaga wira guku Njoroge ndungimwiguithia tondu nionaga handu ekuroka akaruta wira we akarihwo ngiri yake na 5 itigo fundi turihaga kwatika nyumba imwe ri irandika andu 8 nyumba imwe tu gwaka kwa nyumba imwe ri urakuwa andu 8 waziri Alice Wahome ri aroiga mathondekete mawira milioni 1 na 100,000 kuma nda manjiririe gwaka nyumba ici andu milioni 1 na 100,000 ni monaga gwa kuroka tuamwe ginya hau andu milioni 1 na 100,000 acio ni andu aingi muno ni monaga handu mararoka gwithukumira mundu urendagia thimiti wendagia cuma wendagia indo ici cia miako utari ona akoragwo wira
no Kenya no maragere kuyuria tiri Kamau. We are trying to understand 1.5% ino ri ithidi akirikirekie nyumba ciarika cia mbere cikendio mone revolving fund hado gutura ninge marengaga o mwaka. Reke tuthie karatathi page 2 katuhede toige cia andu meho mokire magituhenia tene megututwara mawira ruraya. Wagithenji mwiretu uretwo mwiretu akuma kura Makueni ritwa riake ciuri ni arega kumugweta. Mwiretu ucio aretwo Mwendwa not her real name. Ene athire kwao gicagia kira andu a atiriri ni ndonerwo wira bururi wa Canada na ndiri onake. Andu itura ni aga muno makihothania mbeca wa ciringi wa 2 wa 3 wa 5 makihota gucokaniriria ciringi 240 makinengera mwiretu ucio makimura nyita mbeca ici ni tigiti uthie ugathukume kuria kana itura ritu. Mwiretu ucio riri akinyire guku Nairobi akihenio ni karia nime akeneana 240 na gutire wironire riu mwiretu arauga ni aremagwo gucoka kwao Makueni tondu gicagi makao mamwetereire oke na ndora cia Canada na ni thoni cia kuhona kuoneka tariwe warire mbia cia andu taruna meka maguteirie kana tariwe wahenirie andu. That is what tondu andu matingetekia uria we niwe wahenirio. Ndoigua araiga atiriri the shame and guilt that she is facing. Araigua thoni tondu andu mata gwiciria we ni mbia citu warire na niguo athira gicineana. Andu aya mathukumire andu aitu 2.5 billion na njira icio cia maheni na mahuthiraga social media influencers. Njoroge kona mamundu egathiririe kuria mitandao-ini araiga Canada atari athie akirehaga maundu manene muno mitandao-ini akiona nagio ria mawira me manene na marariho mbeca nyingi na ni maheni. Riu andu acio mekire mitugo iyo ri na maire andu 2.5 billion ri amwe ni andu matarahuteka. DCI ageretie gwethana na andu aya athia gaturura nikirekera taruhe andu maratuiregio ta mundu gwitwo Mr. Wanchohi na mundu gwitwo Mr. Kioko, Mr. Kingori na Mr. Kaniu. Ni ara detectives ara ni ara marathuthuragia ni maratransferiru Kamau anyita they were transferred to remote areas ni ugathamio gatwaro kundu kuraihu muno uguo ne kuga mikoreno ya ire andu becha ri ina connection tigo uguo riu ndora a senior detective told the nation that the files have since been recalled for fresh investigations. Kama guthia ugathuthurio karinga higo ugathuthuria rucio ugatwarwo kuraihu muno no andu ni mateire mbeca na kuroneka andu aya matunyire andu itu mbeca ritari andu maragitirwo ni andu mehinya muingi muno bururi-ini andu monaga ta mehinya muingi gukira Ngai. Tuthie karatathi namba 7 page 6 and 7 ni maundu megi uhoro wa Raila na uria thirikari irathi na mbere. Teke tugire page 7 kurati katiriri ona hindi ria Uhuru gwake gwaikarire uru acaririe Raila no Uhuru he undu mwekire ona agiethaga Raila. Ngathiti iratwira Uhuru ni aikirie maitho kabere agiukana hybrid yoka nayo ri akinenehia Matiang'i akimuhe mahinya ndaigatire na ndahagurire munini wake Ndagitari William Ruto uria niwe president umuthi uyu mahitia maria Ruto arekire ri ni kweheria Rigathi wa Gachagua niguo ngathiti iratwira mugaru no Uhuru Uhuru ndeheririe Ruto we one ndamu impeachire no arehire Raila na Ruto agithina na mbere korwo ari o munini wake. Riu president Ruto eheria Gachagua ngathiti ruga niwe waheanire order Gachagua impeachwo eheria Rigathi wa Gachagua acoka arehe Raila no hari munyaka omwe naguo ena munyaka wa ukoro ena numbers kuria bunge Uhuru agadari nacio numbers tiari ku riu president Ruto ena numbers no ground ri enayo kiuria kira kirorio ni kiu one kuria bunge ni arahota kumera uria mekuga na uria megwika ground yo kari ground enake ni kiuria kirorio tinie ndori andu aruto mutikandokere Ruto Raila ni amenya Uhuru ni amenya gatiriri. His rule was founded in Ruto's support base. Yes. So, he avoided the miscalculation of impeaching him for fear of exposing his underbelly. Uhuru ekire mathabu akiona atiri ingetia impeachithie Ruto. Na kuria bunge na numbers ni ngothie. Haya riu president Ruto ri ara impeachithiria Gachagua atambite kurwa ground iroiga atia aracoka areka mahitia mangi ni ngathiti ruga andu ake mutikahure ma mundu gwetwo Ruto ri ndaria izire riri Gachagua ri
andu ake mangereact atia da consider kaundu kai nigo gathetiera andu ake mangereact atia kwanja undu uyu wekikire thutha wanie kuhumbo ngobia ni Rigathi wa Gachagua ni mukuririkana ngaigua tha nyingi muno Njoroge president acoke kamaitia mangi arehe Professor Kithure Kindiki gatheti iroiga ndari numbers goko kirema-ini turi hamwe niguo handikitwo tu atakire ndeto ciaku ici niguo handikitwo aya Kindiki riu areka atia riu Kindiki anjitie nake guthondekaga micemanio kuria Karen no igwa Karen ni kurathio ndikana uri urathie no no thina dimenya aca Kamau igwa Karen ri andu marikaranga magetwo aikaranga Karen andu ni maretwo na hau mucio ucio Karen ndite akegeri go gwetha ki ndigo kuhenia Kamau ndiite ndwititwo na ni wega kwaria mahari ri ndiititwo ona ni mucio ucio ri ndire mwite no ni ahetwo wira tondu ni maracokire marona anga ni mahitirie riu mahete Kindiki wira wa gutigirira ni acokia kirima turi hamwe ni acokia haya joria kiuria goria atia uguo kuratuika tondu ndire na uma no thire ku research ri uguo kuratuika kirima ni githengu ri ona tukandikionaga haria yacokio ni andu magira mbica ri ni aturagia magoro ma kirima ndikionaga haria kiari ri kuma ndi Ngai ombire thi no ri kingicoka ata gikone githiu gucoka ndikana hia Mount Kenya magitungatirwo uria marenda tondu mariona ona makiugaga uria marauga ri hario kiria kingituma maigwe atiriri maundu taru kama ugikorwo kirira itumbe unengerwo itumbe ni ugukira tondu ni ndane okiria ngwendaga na niho nduraga njuragia atiriri priority cianyu agikuyu niki kimugiaga mwendaga gwikirwo atia ni njui mugikuyu ngimuria ni unginjuria ndita mugikuyu tondu magiro kono ndu rio mugiaga ni unginjuria mugikuyu ni ndi mugikuyu nani ndio na ndina opinion yako ni kindu muhuko Marumo magi mothe ni ndimo ikoyo igigwa ndina kindu muhuko ati ni ndethuki uguo ago ne ndathie haria kambe ndikore mo nikugurira kanyama ndikore mo nikurihira mwana kwa thukuru ndikore ni kuriha thibitari haya uguo ugekirwo kindu muhuko ri ni hakwa we sawa na tinie niro gikuyo aria turiganetio the kiuria kiria kingifuata kiu kuringana meciria makwa ni riri ungekirwo atia kindu kiu muhuko niki kirabatara ni gwikwo nigetha Njoroge thije igwe na kindu muhuko ni thirikari cenjie riri muonere wa maundu itige kwena ikarite hari iguru uria tureciria yuke haria turi tukuhiririe haya good mugikuyu niguo yuke kwiriri mugikuyu ni wa maundu meri akondirahitia mugikuyu koraga akirima na akihura biashara nditiguo koguo kungirorwo maundu ma urimi muone biashara irorwo muone mbeca magoti manyihanyihio muone mbeca nini haya uhoro wa indo cia kurima urorwo thoko ikorwo ho muone mbeca na mwahorera ucoka unjikire atiriri gukorwo undorere uhoro gima mwiri na githomo tondu mo ni maundu mara mere marahinyiriria muno ati tondu kanyama ka waheka utaru ngithondekera biashara yakwa na njikie kanyama muhukori ucoke ningi ware guoko muno thibitari gakuye gothe ri ucoke ware guoko muno githomo gakuye gothe ri ndagitigwo uguo re ndirari uguo mundu ria twagirwo uko tukeigua na tugithikiriria ni uri uratwira uri agitwikira mbeca muhuko ni uri uratwira uhoro wa urimi witu na biashara citu kana tiguo na riu hindi yo wanjikira uguo ri ni coke unjeterere uri itua riria ngenda gutua ria kwa independently 2027 ni ndukanjire nguthure tha ici ni ni undutire wira uria ndaguthureire 2027 ya kinya ri riu uke unjire atiriri thura no tha ici ukanjire ngaguthura tha ici ni ndukanjire ngaguthura na ni turerwo atiriri mutikahuthie Raila Odinga agioka kurutithania wira na Ruto tare tuthie page 6 tuthie ho kurati katiriri kumbe na kera ile na control ya Senate committees aya kurati katiriri Kenya Kwanza ri guku mwerehereire nigetha Raila agie na utongoria wa Senate taru no kule Senate Raila aratongoria kamiti iria nene muno cia thirikari kana kamiti iria cia Senate he said Ruto ni kwehera arehereire ithano umenye nona in philosophy tugaga atire Kamau ni kuri seeding na yielding Kamau ni uka ujire atire njogokera gitini giki iyo itagwa yielding
no sitting nä ngå kä rä rie nä å thenge rä u thirikari nä ä rokä rä irie Raila gä tä gä a itä cia senate itä ithano iria very key kå rä a gwa gä tä kä mwe nä gä kä kä a ngirigaca kä rä a kä å rä mi å rä a ndauga tå koragwo kä rä a gä atongoragio nä må rango wa kå rä a kä rä nyaga yes hena gä tä kä a energy gä tä kä a energy wa gä thä nji kä reheririo seneta wa Matinga tondå nä aranenehire wa Matinga arathiä wa Parliamentary Service Commission aroya wä ra å rä a å rarutagwo nä seneta wa Laikipia John Kinyua å rä a nä supporter må nene wa Gachagua koguo wä ra wa energy å raneirwo seneta wa Siaya Oburu Odinga na he gä tä araheirwo kä rarä na Wahome wa Matinga kiracoka nake wa Matinga aranenehio neo hau ngugaga yes haya twina Senator Betty Montet uyu niwe kurugamirira kamiti ya githomo kuria bunge-ini ya Senate wira ucio urarutagwo ni Senator wa Murang'a Njunyutu aya acokio Murang'a ithe kwa Betty ni Murang'a ni ndioi Betty Montet Montet Betty Montet na nä aragia iko ta ä nä aragia iko ndä akåriga ti må ndå ingä rigwo nä å horo må nene Senator Montet narikana matonyo na Senator Betty Montet geithä må rä u no wä ra å cio rarutagwo nä Senator Nyuto wa Murang'a rä u Betty Montet å ngä mwä ta haha eoka kwaria maå ndå megiä å horo wa gä thomo haya Senator wa Mombasa wetagwo Muhammad Faki niwe kuya gä tä kä rä a kä raikarä nä John Methu wa Nyandarua kä giä å horo wa mä gå nda na marä a matå rigicä irie haya Senator wa kwaretagwo Isaboy Juma riu nake aranäirwo trade industrialization ogendi kä rä a kä raikarä nä Senator wa Kajiado Sekilenku tondå Sekilenku wa Kajiado Senator nä an ally of Mr. Gachagua no he kä å ria ndaigua gä å ka meciria-inä makwa na ti mahätia kwä å ri kä å ria tiguo maragire nä kä kå neana itä ici kå rä andå akä rä ma basi meherie må ndå wa kä rä ma makä nengere o kä rä ma maranä ire andå matarä agå kå nä kä na ciragä kä reo nä andå akä rä ma må ndå å cio wa kä rä ma heo rä ona arerwo atä ona må tå he ona arerwo atä rä rä ona mwatå he tå tigå cenjia må rogamo witå rä u rä aya maheo rä må rogamo nä å racenjia angä maraheo ii kana ca ä yo nä yo nenda meria tarwa Kamau wä na ndama haha wä na kä ndå dangling a carrot hahe kana karakwä ra ona wahe ndigå kwenda na hake karakwä ra he nä ngå kwenda ta rä u å ngä rora na ndiä na å ru nake Senator Oburu Oginga no muwe arahirwo energy na minister wa energy no wa kwao haya acoka må rå wa nyina hihi aneo handå rä u hau naho nä kuga atä tikå nenehia muku wa gå kå kä rä ma tikwä menithia makä ria kä rä ma kä rakiuga gä tirenda å ndå ti å ndå kä renda o maraugire matirenda kä ngathä tie kå ngathia kä rä ma koguo na andå o meherio matikwenda angä mekä rwo rä u gå nä guo itoä kana mangä heo no metä kä re tondå na waheo rä handå ha magå kenerere rä maraiga nä wamendia å nä guo kä rä ma kä raugua ta rä u å ngä hä tio heo wä ra nä thirikari mekwanjia nginya gå kå mena o nawe haya kenjå ria kä å rio kä ngä na nä wega tå kayå ri ciå ria tondå rä mwe må ndå nä aragia na ciå ria tiguo ta rä u å ngä rora må ndå ta mweshimiwa Betty Esawa wa kå rä a Murang'a ndirä handå ndaigua araneirwo kamitä haya mweshimiwa wa Mumbi Eric ndi handå ndaiguire maheo kamitä nä nguo kana ti anga nä makorwo kamitä-inä ingä ä å tongoria wa kamitä ici tongoria wa kamitä ndinaigua haya Kawanjikå wa Kiamba wa Muratha na rä kwangä arä a me mwena å cio biå mweshimwa Mwangi wa Kä å njå rä a ararä gå kå hwaä nä wa må tongoria wa kä ama gä a TSP ndaiguire auga nä wa kamitä ya å horo wa transport na mabarabara na arauga barabara tå må he mweri å mwe ciranjia gwakwo nä meciria makwa atä rä tondå aya nä makä herio rä Mwangi wa Kä å njå rä ahetwo chairman kana nä memba wa kamitä acio tio makä rä ikorwo nä maragä support president matigä kå heo å tongoria wa ciama icio wa kamitä icio tiguo ndä rakä å ria angä aya nä mwakieheria rä but thani ä no rä ndä ngä acokio kå rä nyå mba ä rä a kå rä rakä rä tåthiä page ĩngĩ that's a very good question page 20 no tå ngä arå gama hanini page 8 nä å ndå wa mathaa page 8 rä nona thukuru wa Alliance rä wina project ciao nä marakångåä ra mä aka igana rä mwe kå mä rä a thukuru ũcio wanjä rä irio mena project ya gå thondeka mena ma projects ma milioni 200 imagine
Ni meda gwaka a multi-purpose hall, a digital library, as the schools mark 99 years of existence. Adora mathomagira Alliance marendwo matware milioni 110. Mwethane mutware 110 cia gwaka thukuru. Kanitha ni kunyitirira kanitha wa PCA where I'm a member. Kanitha wa Anglican Church of Kenya ni kunyitirira, I'm also a member there. I have 2 churches. PCA na ACK. Yeah. No thome PCA o Sunday no. Sunday no ngithome ACK. Sunday yo ngona no donye Catholic. Sunday yo ngina othie Jesus Wina kwa Moi. By the way, by the way, ndio tiagiro kuona kana. Ni ndina freedom ya worship. Ona muthigiti no thi. Na thikiririe de hauja. Ona kodi kuingira thiini. Handu hothe Ngai arahoywo. No donye. Hai rukanitha irigo contribute ni wa njira ya PCA and I have a lot of respect ni aheire mutumia. PCA, ACK na AIC na Methodist. Acio nio maraigerera. Methodist ni kwenda thomeire tondu agithomeire Kemu. Haya tuthi page 20 Njoroge wa Githiji. Ndathie we ho ni ho nguthie. Page 20 iratutwara Kiambu County kwa Governor Kimani wa Matangi. Muigwa ria muthuri ucio arutete wira tikugathiriria ni undu wa maitho ti wake waruthie ni page 21 kurachika atiriri nyamuno mubango wake wa kindu kiretwo free feeding plan ni uratuma twana tuthie thukuru tere twana tutirathiaga thukuru na tondu waigwa twana tuteguthie thukuru Kiambu ri ni tondu ona nathari uria ciahanaga ri ciari ciegege na ciugo gwathia nathari ukarigwa atiriri guku ni ciana ithomagira na no na maisha ni mathite macenjetie mothe o cihana private kindergartens in fact kindergarten ni iraigwa wiru andu mamena to cukuru twa private maraigwira twa muinge wiru nura twakitwo wega twina spacious classrooms for PP1 and PP2 kwina yani kirathi wakora ni kirathi twana tutikimaniriire ku ta makonia ma waru well furnished teachers office njega ya mwalimu ablution blocks ijega cioro njega cia twana na fully equipped play area na handu ha guthakira by the njigwa uru muno thukuru kwa imwe cia private itikao nginya na handu ha ciana guthakira wa Matangi atano ka Kiambu ciana ciaririte kurira no riu muthu kwina ciana 39,600 iria cirathoma thiini wa nathari cia Kiambu centers 524 na ni gwakwo cia kwa 247 ni wa Matangi miaka yo iri tu thukuru ici ni njake cia to cia na koragwo akiruta wira ni ara thukuru nyingi ni ironeka riu ri kama ungwira gatiriri ona rimwe ni ndiuragia korwo thirikari devolved irutaga wira ri pressure na no yehere kuma gwi president haya one eni taru pressure yehehere kwiki gwi president yuka matura-ini na by the mutigathake na thirikari cio nacio na ibia wa Matangi oka Kiambu ni arehire free feeding program ya ciana ciothe cia nathari ono ti ugwe na kwetukira mubango ucio Njorogeri mwana wothe wa Kiambu ni anyuaga a bowl of porridge ka ucuru ti ka ucuru ucuru o mwana ajoka muthenya wa Monday to muthi Wednesday na Friday mwana ucio ni arega itumbire ya gutherukia heka udona araheana tucui tutu nitho turarekia matumbe twakura matumbe mau ciana ikaria agacoka arimi aingi akithunguri na ndigũkũhenia na Kiambu arimi aingi ni a fresher haya riu agathie kwa fresher ni andu 30 ito Githunguri Dairy Farmers and Cooperative Society na joka wa Githunguri fresher geitheka muno joka muno wa bata geitheka fio ucio agathie wa Matangi agathie makagia mubango na andu a fresher magoka na maziwa fresh na wa Matangi fresher kenderia county iria riu rekanyuo ni ciana na arimi aingi a Githunguri maratwara iria ko kwa county o muthenya wa Thursday mwana wa Kiambu ni anyua no arikana iria ria twanyua hende ya Moi ria Kanyayo riu ni manyuaga iria bagiti ria county ujira ciana icio ukora na hinya mwega atia governor agacoka ni watiro horo wa itumbe rirauma kuriragurwo ne county ragurira andu na koguo ni ra make sense tarora ukahe andu tucui tucui twajia kurekia ri ukagira itumbĩ rĩu ukarigura itumbĩ rĩu kaheo mwana akahota gwikara thukuru na agakorwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na agathoma wega kwa mwaka ũmwe ri county ya Kiambu irongereire ciana 7,000 nĩ ũndũ tu waũka na mũbango ũcio twana 7,000 tũrathiĩ ũrathiaga nathari ũgakora twana twĩrĩ ona nathari nyingĩ nĩ ciahingĩrwo thukuru cia thirikari na ndũkanathake na irio nĩ basic need he mwana utonaga ona gacairo cine kana ona irio araria muciiri ti fortified stiri na itumbĩ rĩu na karia one
riu hendere mukuigua riu ciana ta icio ngithi gucira ati wa matangiona muheiria ciana icio no iko kwariria uru muno ta tuthie page 20 soka page 20 page 20 nona Kiambu gukirutwo wira na Murang'a gwiko ungi marandikana mawira ona mategwika mathabu matekurorania atia kurathie ni wega twanirire ni kuko andu marandikwo huya iyo tari kuratika county ya Samburu ni yao ni kwa murata guo Lemayani murata kono ndirari ku the other day ni kwa Ivaji tagale Mayani andu a Samburu ta mundu gwitwo Naiserian geithika muno haya riu Samburu ri kwandikitwo andu gutekomenyekania aki Trans Nzoia ni kwao ni kwa Governor George Natembea kai guthiaga atia ai andikite andu riri Natembea andu 258 matekugerera njira ria yagireire haya kungi kwandikitwo andu huya iyo ni Nairobi guku turi andu 3,800 mandikirwo huya iyo oguo hatire mubango wafuatirwo kungi ni Nandi ni Naroko Nandi Embu Machakos na county ya Uasin Gishu kwandikitwo andu oguo na no kurihwo mararihwo na gutiekirwo nginya advertisement na amwe maikagio handu haretwo ati Governors Delivery Unit Aido gocariria gakuria no gocariria hakuria page ana ndikwenda wambia riri kama u yes nona higher education icoka kamaga zike gwetwo higher education tarore haria ndiko hau drug abuse on campus kuratika atiriri na kada report ira paint a picture of more students especially females being lured into taking narcotics tavi page 7 yako wona ciana cia iretu guria university airetu tumaranywa bangi page 7 tavi page 7 no akinya ho ya waheri ko kanini ndio kahora dwe maya kuratika atiriri methiguiti kiria maranywa nituge ta juice lollipops na snacks na tuginya to cookies tuguthitwo bangi theinie na drugs undu ria ratuma nginya honge cia ugitirire ciremwo ni ku detect drugs ira cigira campus citu andu ndari mundu ayo kana methiguiti na tumandathi tu tukiingata twamuria thie pio na mandathi mau make nditurageri kuria atiriri why do they resort to using drugs niki kiratuma aruto itumanywe drugs how haba turia gitumi ni kiriko ama maraiga peer pressure age maraiga atiriri they begin using cannabis majagia na fagi magathie johi magathie heroin magathie cocaine and other drugs to fit in the groups identified tarugathi wakora atiriri tugocio kamenyerire agakorwo ni wa muingiria ona ni urekora atiriri nduri na arata agondo kuma join makenyua kana makejuhuthira drugs arafu amwe ni marehenia makahenio ni arata atiriri atwona wanyua dawa ici ri performance yaku ni guka wega ukuhituka igeranio kuhituka macio ni maheni haya where do the students source the drugs marashiruta ku accessing drugs like cannabis is not difficult in an urban setting kuona fagi guko Nairobi kana town-ini aingi ni meguciruta riri nginya ngari-ini cia matatu ningi uguo kwina technology ri no acitie online tigo uguo there are shops and market stalls disguised as involved in genuine business but actually sell drugs ni ugukora handu hena nduka ona stalls ati ni kiria ni biashara njega muno irarutwo no kumbe ni drugs irendio ni ndawa ici cia kurevia peddler kana pedire no kuonagia peddler no ni andu a matatu taigwe matatu cruise on some occasion introduce the new user to peddlers in estate ukenda kumenya pedi mundu uri kwendagiria bangi uri ikanga haya drugs cireka ati arutwo ni wega muno kama uturikie nao tondu this is a very very important thing oni horo munene muno raujia na citu students era mahuthagira drugs mena higher risk of mental problems ni mutu ko tukiriria maundu megi horo wogima mwega mecirio muthina Jane Kiruthi these include depression adegero na mena depression ni kuhuthira dawa cia kurefia suicide aige makeruta muoyo na attempted suicide aige makageria kwiruta muoyo na aige makageria na kiruta personality disorders drug users can also affect one's social life kwa mundu arethamba ama magatuika paranoid imagining that friends and everyone is out to harm them uringi mera ri ngomera thimo ya gikuyu yugaga murega kirwo ndarega gaketo wakanio waga kuigua hindi ya kiundu kiu gia kuingira ukihetwo nugakorwo na ni ngena gaciri tuturia ni matuonagia uhoro wa thina wa kuhuthira bangi ona matwiraga ungenywa bangi gwikara miaka 7 muthogoto igucia rimwe atirikara miaka 7 rigi kaima twenderio guoyo ucio ri ithu twetigirire bangi cia riu mareke ngwire kamau bangi ranyuo ni ciana njugi ciana na andu mena mbia urakora mundu na V8 haya ena mutongi turikie na page 23 tuone bica eho na maundu mani tukorwo tukiaria
guku ni kuria Moro na Kuru County uyu ni mugunda wa mundu Njoroge arahandite mboga ni gufutha ifuthite ici ni gufutha ifuthite nginya gatuika cia white ni tondu wa riri na ni nguria kiuria giki kuri Dagitari Samuel Mwaura ni aroka due to poor market access giani ona mundu arakota arimia makuragia mbembe kuria mwena wa mboga kuria mwena wa gwitagwo atia Moro misirakinyira thoko ni undu wa barabara gukorwo ihici na mahitia and exploitation by middlemen andu matari mugunda marimaga mwiroreti mboga ya white ino ni mboga yari ya green riu ni undu wa kwaga thoko na guthukangirio thoko ni andu aria metagwo broker itio middlemen mboga ikanjia gubuthira mugunda ici ni mboga irabuthira mugunda watara kamwe nerete mboga tani kwa mboga steamed nona mboga ndikahie nona mboga ikerakerwo wega icoke irigarigwo ndikarugwo irigarigwo mboga yuka wega muno taru gikorwo na kahotero karia ugaga keka dry fry ucoka kimaga githii na ru tufoga tu twakiria na tufoga twakiria ni nyendete mucebebe ona managu timoru na mauma kienyeji ni mega ndi nyendete mucebebe no ni mboga ndiciendete muno I love cabbages riu oguo niguo Moro kuhana mathina ni maingi ku no ni tokiuria atongoria na Ikuru kiuria rukira kige gutura ni ati mboga ici irathuka na guku Nairobi mboga ciena goro irathuka na marindi gutiri ona imwe irathuka guku ikamba-ini ona kamwe gutiri urohitia wone ugire ucarie ka FH kana ona gakanta ukoe ugathi ukagira mboga ici nakwo ona fara gutakiri thirigo one of the problem fara uyu ni murimi guku ni Moro na andu mekioreke ngure ku ni kundu ngumenya wega muno mundu uyu handa mboga ciake ikata ithatuma eterera nigetha akendia mboga icio ne school fees akendia mboga icio ne mbeca cia ndawa akendia mboga ici nari athondeke kanyumba gake ni ciahana uguo ciahana tathie page ya mwisho wone muiretu urahotire ihenya ria Tokyo Marathon na ahotani uria araigire uhotani wake ni wa muthuri wake taigwe etagwo Winfred Moraa uyu urona Moseti Moraa no muna haha uguo ndamuona Moraa Moseti ararikire namba igire kuria mahenya-ini ma Tokyo Marathon arikia ni uria araigire cio ni mbeca theri she has dedicated her impressive second place finish at the Tokyo Marathon to her husband and coach Joshua Ngori ni wega kuririkana ni wega kudedicate kiheo kwi mundu uria waguteithia ndigwa ni husband and coach no hau kado Kamau opije ya mwisho he muthaki wathakagira timu ya South Africa na timu ingi nginya kuria Ngeretha no athakite to Ben McCarthy Ben McCarthy ni orokire guku bururi-ini wa Kenya atuike coach wa timu ya Harambee Stars Ben McCarthy no wa South Africa sawa tire na thina rekio kicho mutu atuheo ka muthenya wa Friday umuthe niguo ekurugorio ta coach wa timu ya mubira wa maguru ya Harambee Stars Ben McCarthy ni wa kuma South Africa mugatuheo ka Friday mwena mugura wa Karuiro na Festus Lango na Jere Lango congratulations na igokeria hau niguo haya twacoka Njoroge tuthie gatheti ya The Standard nundu wa mathana Ikuru kwina maundu maingi ma kwaria ya tutigethie gatheti-ini kana ukwenda atia ni message mwe mundu ne thoma message ukaiga atiriri aikoro ucio niguo muonere wa maundu bururi-ini uyu witu wa Kenya maundu ni mukona ukigo mundu uria arauga no uria ara tareke guonie tareke okay ni ngi thoma twarikia tathoma tu ino ya mundu kumakiria nyaga ona ti ndiraruma na ona ndiri na ki ni kuonora na mwiciria wa mundu dika nuona ni mega ni make na dahititi tutikumathoma onia but ni wega gweci ni wega kiria ni ngota gwikira nduri ni kumahe freedom of thoughts freedom of expression na freedom ya mundu gwika uria arenda na kuga uria arona kwagirire no menye freedom yaku haria yakinya ni haria ongi gutiri freedom obsolete na kio rimwe message imwe tucionaga no kamenya wathoma ni kuhenga mundu ungi indu anyita kioto giaku haria giakinya no kionge kiambiriria etigwa eke tuthome ngatheti uria yandikitwo tondu tariu kuratuika Raila Odinga security yake ni nyongerere riu ahana ta muthamaki ena security nene muno nyumba ino muiguaga itagwo Harambee House ni kuhurwo kurahurwo gukiakagwo rangi gukikiragwo migeka mitungu na ya goro muno maundu manene marekwo nyumba iyo tondu kuu ni kwira Raila Odinga eguthie wabici Harambee House kureherwo matemo haha
Nona tu rucini ukuona runi egwethorekerwo ofici hau haya mundu gwitwo Professor Kindikiri aikare wabici ya Karen ire annex igithe tiwe no aikare kuri annex tondu ko cire igire kwi Harambee House na kwi Harambee Annex. Hold on beruga me hanini ngwire beruga me oguo ngwire nereko chiko igire niguo waiga ni kuri ya sources say plans are underway to prepare Harambee House area ya president ni Raila arathondekerwo ande guthi annex arathi area main no neno main Harambee ino ha thutha wa KICC hau nona Ruto hirateng'eretio muno ni Gen Z ri gatheti iratwira atiriri from the time Gen Z protest rocked the country and almost made it ungovernable last year, Ruto has turned to Raila for support. Raila ni onyitereire thirikari no ona Rigathi wa Gachagua ni araugire ati Raila auka kuma Dubai ndathire Mombasa macemani na president ni akorire mafuku hau na twamonire na mafuku meri ona mari oho ni haria mbica no taratuonia wega akiro ndugicaine haha mutongoria akiuga acha ni ndigicaina reke ngari na supporters na onoti supporters ake akondo mu supportaga ndurabatara kumutara aratarwo ni aria mamu supportaga na he report ya rekereirio omenya Kalonzo ne wali chairperson mena Kimani wa Icung'wa itagwo Nadco ruthirikari ri era kuthira Nadco report nigethe create office temporary ya prime minister na an executive tondu executive no nginya ikorwo na watho wa referendum kana watho wa muingi kugerera gatiba nigetha giti kiu gikarirwo ni Raila Odinga undu ucio ngi na kiumia giki ni kurekwo mogaruruku thirikari-ini niguo turerwo hari ha PS ni ndi hekugwetwo ni hindi Raila etitie ma PS 16 akerwo Raila igwatha oya 12 nuru naramenya niwe ona ni no yendo korwo deposition ya Raila ino rahonokio ni Raila akoiga atiriri no tukuonera 12 akauga acha ndenda 16 haya Njoroge wa Githinji Raila ne kuongererwo ite cia cabinet na turerwo ni guthondekwo ministry ya devolution na Justin Muturi ni akuingatwo Justin Muturi JB ni aroima haya kiuria kingi no igore kurathie as a matter of urgency ugo nikugatia undu wa naihenya muno the Nadco report ino ya Nadco ri compiled last year through talks between Kenya Kwanza and Azimio may be dashed area ya hariririo mwaka muthiru ni egutwarwo Kenya the report proposes among other creation of a prime minister's post office guthondekwa ofisi ya prime minister munene riu ti uyu PS uyu ti uyu Mudavadi riu Raila ni athie iguru igaiguru should the report sail through wona ya hituka ri Raila will not go through a vetting process because he will not be a CS baba daraveto tondu nathi gutuika minister athi gutuika munene wa ma minister the draft of the new structure if implemented tathina mbere ndenda nigetha ndamanyite wona report iyo ya Nadco yarutithio wira it will not affect the office of the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ukara Mudavadi kuria railways who will continue operating from his railways headquarters offices while Deputy President Kithure Kindiki will shift from Harambee House Annex to his current where eni neguonete handu hau ni arathama Kithure Kindiki arirutagira wira wake Karen Raila no roya Harambee ici nyumba ici cia Harambee taigwe Raila's security has been beefed up because President Ruto is expected to create the office of a non-executive prime minister for him at Harambee House Annex. Ndirakwirire security ya Raila ndarakwi katare kuragirwo araragirwo. Ru andu a baba mani mashabiki ma baba. Aria mamuheaga. Aya ti aria mamwendete kana mamuthuire aria mamurumagirira. Nwe kama no we ndona thuro ne andu mataguthuraga. Aria mathuraga Raila ni warathikuria ndarathikuria andu matamuheaga kura. Riu ndenda unjire atiriri. Ugo muthura atiga kumutara tibe aroria. Ndenda unjire atiriri. Harambee Annex ukoro yau. Igukoro ya baba. Aiko supporter wa baba gecini eko. Eko gecini. Gecini. Wewe. Gecini ro ni mana. Haya riu Raila ni arenda kuheo cabinet minister inge aheo ma PS ite cia bunge ne tuna ne araneirwo anengerwo mabaruthi. Na tiko guo. Tamenya Raila arathi na maguru meri ma thutha. Na according to sources. Urajireke sources tumutagete na gikuyu. Nikigatha njuga wa mbare ya munjuga. Ruto may create the ministry for devolution and also replace Justin Muturi with the ODM nominees. Kogo yani ni ministry jeru irathondekwo nigetha Raila andu aya yake mone uikaro. Arafu uri Njoroge
ni kurekwo shake up nene muno anytime ona thaa ici no igwe breaking news muikare mwetiare mase no muigwe breaking news haya igua andu aria megutigwo thirikari-ini ri thaa ici ri no andu aria Uhuru araneanire gethe ni meguthii ni marathii tondu Raila ni ararehe yake koguo aria Uhuru aneanire ni tau ni kwena William Kabogo ngeigua ucio ndeguthii ona utuko ucio ni kujibeba ucio ndeguthii haya twina Lee Kenyanjui ucio ndeguthii Mutahi wa Kagwe ucio ndeguthii na Mariana Ndiritu Murithia aheirwo ki athire KRA haya eke bigitura achadare aheirwo ngake nike acio ni atia aheirwo thibitari maminista maheirwo aria mokire ni igana hakire Kabogo Lee na Mutahi wa Kagwe na ungi niguo ndageri kuririkana marari andu ana mari ana itiguo acio no meshua wira wa ndurathi ucio ngi no tutikona mutituririkanie haya acio meshua tondu thirikari iri irathondekwo wa githinji igukorwo ni thirikari ina andu a Raila ina andu a Uhuru na andu a Ruto acio atatu andu a Uhuru andu a Raila na andu a Ruto nio meguthondeka thirikari atirika kaguthiaga atia Kamau oguo kurathie na riu reke ngure riu andu maragana Raila andu aya nene wetangura ndona kera honokire ciarera ni ngirathire haya no bado kwa ODM kuri na thina tondu ndona mundu gwitwa Orengo na Sifuna ri matirenda uhoro ucio wa Raila kuiguana na thirikari matirenda riu acio no mamutare tondu ni kiama kiao no ndakura nona Moses Wetangura speaker Amason King speaker Musalia Mudavadi othe thaici maragana Raila maraugo ria Raila ikai guthiaga atia itondu worio kama ndamaka ni ndamaka itwekagira mathafu no mathafu he andu handu maikaraga handu mageka mathafu tuthi page 2 kwa Mwai ira ne gwathomwo kanitha wa Mwai Jesus wina hara Roy Sambu kwa Mwai ndingimwirigithia ndingiuga ndimui ni aratigeirwo muhothi wa ciringi milioni 20 cia gwaka kanitha na president aracoka rauga atiriri Mwai ni uyu rona hame na president niwe wina thuti ino ya riri ya papo one aracoka rerwo ni ekureherwo milioni 100 cia gwaka tondu Bishop Edward Mwai aretha ciringi bilioni 1 na milioni 200 cia gwaka a place of worship he maundu mamakia mariko hindi ya president araheanire mbeca ici ri there were cheers from the congregation aho igai maraka andu makenerete muno na gwi kungira atwarwo gukaregwo no guko ni iramukirirwo aracoka rera kanitha wa Jesus wina atiriri eka 20 cia hare Roysambu magucanagia ri icio ni amane uhoro cio ni wathira na raiga atiriri the church owns kanitha ni onyene eka icio kibao cia hare Roysambu uhoro cio wa kanitha ndwari wa KDF we Njoroge oi haya alafu nuona kwe muthenya wa kiumia last week ri ni kurari harambe kuria Kiambu no waririkana tukiari uhoro wa harambe no na tiga twanireire haha ri na ni wega rimwe tukoiga ri kurathirwo president araneania milioni 5 Kiambu ni undu andu mahereirwo araneanire milioni 5 iratwarirwo ni Kimani wa Icung'wa kindi kia araneana milioni 2 Kimani wa Icung'wa araneana ciake milioni 1 na ona Kimani wa Icung'wa ageire mbia niguo ena indo akihonjwo ni session ya riri ya Al Jazeera ni muruti mbeca ndaigua anga niko kimwita gwitu kanitha ndo kimwita kanitha makituho no raiga atiriri hindi ya kanitha itu ni koya president akihana mbeca cirigire atiriri ndakoragwo akihe atungatiri kwa akihe Ngai akoragwo akihe Ngai tondu niyo ikuheana ni kuga atia na ni mwitiki arafu no igwa kanitha wa Mwai urenda mbeca nyingi muno 1.2 billion make modern place of worship araiga atiriri aratakeri thu ciake ni ikoretwo ikiuga atiriri ati ni ena ugita wa kanyau igwe just because I have evaded one trap after another now they are saying I'm cunning ne gatheti ile radikite cunning Ruto no it is because I'm doing what Abraham did he believed in God despite how hard things were at the time. I'm telling you, this is not what you're saying. It is God's favor upon our nation. Na nererire governor wa Nairobi we Sakaja weherie giko kiu raitire haria Stima Plaza. Du Sakaja raguthukire muno na rauga sorry na ra fumigate kundu ku. Onikio ginye haha.
ndangĩokire hata fumigatete atheretie kũu arerirwo uthi harestima utherie hathere taira na hore ndawa kugua murata wakwa ninge nake arerirwo athi kanitha ucio ahane guidance ore kanitha ucio gwakwo na riri tondu kuratikatiri kwina kanitha no ni ajetie mubango wa riri wa gucaria haiya kumbe kwa mwai ni maratwara andu raya ni matwaraga andu ni ngwaria na andu arira maigana ona ni andu ngwaria na mwai andu arira maigana ona rora Alfred Mutuari athie kanitha-ini on Wednesday ino kugo ngahota no tikane haria no hiuka hau Wednesday Wednesday maraguo ngona toro ni kurara wega ni ge sacrifice ni na no ndego thini getha riri eko he andu na ndirenda gutwara witu ndi mundu itu ngenda gutwara inge na mundu umwe kaneri ono cio akiri witu tikuga ndukoga ati mundu wanyu no ure muciaraneirwo acha andu aitu ndigwa gacagukaga andu aitu ti aria maciaraneirwo ni aria muraria ruthiomi ruru njoroge tari mwana ki umwe kaneri magitengera haha hamwai sa Wednesday hindi kurokwo ni minister gutuma magathie we tetera ni hari mutaratara uri urumagiriro tambe ori na president araiga atiriri all of us can contribute to seeking solutions for our young people and other challenges in the country na kai majoroge we munyakae nona president athurirukirio ni arataku hatri mundu tenda sakaja no kai joroge mawe munya president athurirukirio ni arataku mwana uyu ni KJ murata wakwa ni ndigemuka munywaga cai nake haha mwana uyu ungi ni Bishop Mwai thutha wa murata ungi wakwa riu uyu wetagwo King'ara iya kiri uyu wakuria ruiru president athurirukirio ni arataku othe manyu ni mwageire indo asa tikoge indo no ndatiriri kama ndo arataku ni arataku kuma tene ati arataku ni tondu wote timi ona rimwe ringi miruga yake tatitio yakwa but they are my friends ni arataku mathirukirie president ato akone maigatiro turekia na page 9 I will never Gachagua to Ruto get used to a criticism president tikiratiriri ni tuguthie na mbere na gugukirira ni tuguthie na mbere na gukuria ciuria na gukuruta mahitia na kuria wahitia nginya ohe andu kiria wamereire utumenyere ni ugutumenyera ni turi kurutaga mahitia niguo Rigathi wa Gachagua araugire page 9 niekira ID kahurwo niguo Rigathi wa Gachagua araugire ari kuri kamba-ini ikalo mundu gwitwo Gachagua arari kuri kamba-ini muthenya wa ira na ni erega kwira andu ikamba matingithi haraihu anauga handikitwo na kura ciao handikitwo atiriri hede andu ikamba matarenda kumuigua tondu ni amerire ati tukura twanyu tungemutwaraku Gachagua was returning to Machakos for the first time in 3 years after his controversial remark that Ukambani region can't go far with just 1.5 million votes. No joroge ngori kiuria ndi uragia haya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arari deputy president miaka 2 etiguo ni kiuria ndi uragia arari munini wa president miaka 2 miaka iyo iri arari kuo maundu mothe araragio muthenya tuna video cio tugamwe ginya goka kuhitania gwake na president video cio ciothe twena cio uria oigaga hindi iyo no uria aruga umuthi uyu video cio ciothe twena cio ungicirora cia riria arari deputy president akiaria ginya haha moga mahitania hagurwo no uria umuthi uyu araria uringithanie video icio ni hakwa nyonaga andu eri tofauti na riu arera president atiriri tha ici president gagutinda githikiriria criticism ira turakwira ikoria turakwira nanyita no ugo wagweta niguo ati uria araigaga ona 2 years ago last year January no uria arauga tha ici ni andu eri tofauti niguo ndirauga ona ngia video cio compare uria deputy president former Rigathi wa Gachagua oigaga kwa jamoya nona moya metirio kuria Kasarani uguo tuke uguo ginya haha go oka kuhagurwo uria aragia oe video cio cithikiriria ucoke urore kuma kuhagurwo uria araria ni ngaigua ngitukanirwo jaba nino erumagwo ino enyororagio jaba ni iriku nino what happened kwe jaba page 11 nigetha tuthie na ikuru mutongoria ni ukanda gitari mwaga ni murorio ateti mutikanageria kurehe maundu ma uteti na goons
mathiko ma Malulu Ijendi uria gathiko muthenya wa rucio kuria kundu gitagwo Malaba tondu ateti ni mumenyekete muthiana meito mikora magoons makamugereria mathiko-ini makiugagiriria ria mataramu support mutikanathi mathiko ma Malulu Ijendi na nyana keicio Decoratica president ni agathi mathiko na tucoke rugamo hau kama ndithiete ndiherete Western Regional Commissioner Irogo wa Macharia, he has warned leaders of planning to heckle other leaders, adding that President William Ruto will attend or would attend the barrier tomorrow. Good. To the page 10 o hanini 2 seconds shigano na page 10. President ni arero ni andu anene muno CEO wa makambuni maundu maria afatie gwika nigetha economy icoke. Aratarwo akerwo atiri na niwega guthikiriria. President uratarwo ni Chief Executive Officer. Ma CEOs magakwira eheria high taxation, nyihanyihia magoti, rising business costs and dwindling consumer demand. Ruka magona hau nigwenda kugweta tondu nima nona ndora mena biashara makaunti-ini kuria macinani county ciokire na mawatho marito muno mariri ukaiguaga mundu ararihio fire ukari yani watarirwo ukaigua ati fire ukaigua health tari mundu ira kamuka kani kando 10 ndo o mundu othe umurihire health na ni mbeca nyingi muno ikarituhia ginya mundu munini ndakwajira biashara koguo ni kugweta ni kuongerera tu ndongerera magoti meherio gucoke guthondekwo riri predictable policies yani maraiga atiriri Kamau angoro ni igoti renda kuongererwo ithia kuongagirirwo unexpected tari ugakoragwo Kamau ati ugika mathabu maku ma mwaka uyu ri ni uri ati mwaka uyu gutiri igoti ringi ringiongererwo undu gucenjia murutire waku andu a wira tari tugikara na igoti rimwe ta miaka 5 ri ni kana etatu mundu ni akota gu predict biashara wa muico arerwo ahingure sky ahingure riri tuge na ndege nyingi ciroka Kenya makambuni maingi maroka Kenya manager ona riri ndege nyingi cia Kenya taru ungenda kuma Turukana uthie Roitogito ungenda kuma Mombatha uthie direct kinya Githumo ndege ta icio kuhingurwo ndege nigetha agendi metikire guka amurera rito ni tukorwo turihingite wa muico president ni arerwo atiriri uhoro wa manufacturing thitima egoithio thogora wa thitima munona kama maundu macio ni twatonga ona kindu kingi kirahatiriria biashara nyingi kama una ni kiratuma andu matuike discouraged ni uhoro wa mawatho ma igoti riri ria KRA wakora KRA taru yakora wina gathiriri handu ha iguteithie muiguanire kia wega ri uramba kuhurwo mafaina kuhingirwo no gabuzirwo bia acio ni ataramu mahe president mataro ti andu a siasa turikie fiu na page 18 tondu tukurikia tuthiete na Ikuru tondu Naivasha na kundu kwetwo Dongo Kundu ni kumwe gwa kuragwo guteithika na mibango iho ya ciringi bilioni 128 Naivasha ni kuria county ya Nakuru ya governor Mheshimiwa Susan Keheka Joroge wa Githĩnji angikorwo ndugurite kanyamu Naivasha thiogure riu ndukanathekererwo ni ciana ciaku niguo matuko maroka Naivasha mwiroreri ni iracenjia iraitirirwo mbeca citahana Naivasha Naivasha no muonaga kogo mairia mau ma ugereire ya mai mahio na thutha kana ugereire ino ya Karai guothe kana ugerere ni no ugerere ginya kwa nyuma gumu no ugerere uthi Naivasha njira cio cia ukinya Naivasha ucirore wega muno ku ni kuindo iri ni kurakwo special economic zone ta iria cikoragwo bururi wa China nona rimwe hatu kuna ma documentary kono ria China gwathire na mbere icio ni ciroka kuria Naivasha kurakwo Naivasha gwako Dongo Kundu Thika Sagana Eldoret Joro Busia na Vipigo na gatheti eroiga Naivasha ni kumwe gwa kuria gugwitirirwo mabilioni ma mbeca koguo angikorera kamugunda Naivasha ndukambe kwendia na ndugakue ngoro kundu kuu ni kuracenjia kama uta makai ni uhoro tutikuthoma ni ndu wa mathana ni gucaria mundu uka guthomithia maundu maingi muno megi uhoro wa riri kwina watho enda guthondekwo kana urongererwo uritari tuhio uhoro wigi cyber crime andu ngine makorotwo magicaba ni ndu wa cyber crime page 17 mundu kugura gatheti ya Standard ni kuona watho ucio kwi maraiga ati ona wahitukio akenya ni mekumwo freedom yao ya kweragia memita ndaoini thengio muno Njoroge tigo gukararia ni mathama matutindikite ndona ndagitari Samuel Mwaura county secretary wa county ya Nakuru guko nigetha tucire cia ukuria wa Nakuru ni ndona andu amoro mugikaya mboga irathukira mugunda ni ndu wa bara kiuria kiu ni kiega tumurie uhoro wa thibitari ya Nakuru wa Memorial ona uhoro wa thoko ya Karai atheria maundu macio mothe na mangi maria mugikorwo mwinamo Dagitari Mwaura etiare ucokia ciuria cianyu na SMS ni 22488 kotana kenio ni ndeto cia Naivasha
ndakenio ni horo wa Naivasha tondu mwako niko tukuigithia ndona wahuthia mundu mugeikagia maitho ki kabere ndona wahuthia cia Naivasha ni kire kiangenia ni ugo githunguri ni muraguriro iria ni wa matangi ni kire kiangenia kia Naivasha ri ni atiriri ni kuo mbeca ira itirirwo woi mutigure mutikanoige na ari korwo ukamweshimiwa